Kambuni ya wendia wa migunda ya Fanaka ni ihotanire ngerenwa kumana na uhuthiri wa nenda wira-ini wao, kiria gitumite twende kumenya makiria ciigie ngerenwa ino, tukiraniria na murugamiriri munene wa kambuni ino niwe Moses Mureithi. Kio giki kiumanite na uhoro wa ukorwo tuki among the best companies thini wa kuhuthira kindu gigwitwo rurenda kana internet ni utha ku offer solutions kwi client itu. Tondu tari undu wa mbere ni tuhuthagira kindu gitagwo social media, tukothira website ati client to nginya ati ona akorwo ati agiuka office-ini citu guthi kuona mugunda niki tondu thini website itu wathie ni ukuna mbica cia mugunda ucio na tuoyaga video na mbica cia mugunda ucio twi mugunda-ini nigetha ukota kuona ngoni neighborhood ningi ukona barabara citemetwo na ukota kuona ngina plot iria citigarite. Agakienda gutaukwo uria nenda na thuguri ya tiri itunganaga to nginya tucemanie tondu riu ona platform ya twina thini wa na website itu mundu agikenio ni kiea no ote ukibook online na otogo ndakwira hena coordinates koguo ewe kuriari ni ekota kuthira Google Map ote kuona surrounding ya kundu kuria guikai ote gina guthima distance kuma ringi ona goni town-ini. Etikuga gutire mathina monekanaga wonjore-ini muthemba uyu toria Mureithi aratariria. Urigi wa challenge ya internet ni imwe especially in goko gwo gwitu tutitwa mitikira fiu ni gwakora mundu uyu bado ona akiuthira internet da me believe na level iguru muno ko ni arenda ngina make another ikinya reo korwa yuka office na ni undu mwega nigetha ote guthibitisha ati horo ucio no wama ni to encourage horo ucio no na kuringana na uria tuthite in terms of technology tondu technology nayo nenda andu heokeku nigetha at least kuringana na turakwira mbica iria werorera haria go video yo wona igakorwo ati actually kindu kiu nikio tureka atia turakuhe. Riria nenda cia gwetwo guoya ni wingiraga aingi makirigwo maya kurwo ni mbeca ciao. He kindu gitagwo security system na nikio ende ya yothe kambuni irarora mwena wa technology no nginya gakorwo na department ya IT na department ino he uria ikaga uhoro wa security nigetha kugitira ati gutire uria information yanyu ingiliki na nja kana system yanyu hako kana maundu ta mau ati andu angi moke makama up na system ikwiririe yanyu. Ni undu wa maundu mau uguo he softwares kulingana na technology siguragwo cia ku prevent maundu ta mau. Undu wa mbere bado na ongerwa mwena ta wa hosting no nginya naye mwena waku ndi host server yaku ukire host na andu reputable andu matangihota ina wi ukorwo makihako. Muthia ino thuguri nenda-ini ingihotekeka atia? Ni no njire andu ni wega muno makorwo magicera thiini wa rurenda na tareu website itu uria ukiwe ni fanaka.co.ke nigetha mahote gukorwo makionea product ya twina cio tondu one thing I can tell you is ithuĩ tutafanaka ni tora muno mundu uyu uragura tukageria kuyuria atiriri angiri nie ndiragura kia giki ugwe will I get value for my money tondu at the end of the day hindi ya mundu aroka kuigira ciringi yake eri arutire wira muno na go save na kahinda kanene ringi ni tondu agete value nogo nigo twikaga. Ugi na umenyo o hamwe na kawara biacara-ini ni mamwe ma maria marugamagia wonjoria mukinyaniru.